Rishi Sunak wa ũkũrũ wa mĩaka 42 aingĩrĩte mabuku-inĩ ma kĩririkano bũrũri-inĩ wa Ngeretha thutha wake gũcagũrwo ta mũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩrathana gĩa Conservatives ona arĩ wa rũruka rwa kĩhĩndĩ. Sunak erĩgĩrĩirwo kwanĩrĩrwo ta Prime Minister mwerũ nĩ mũthamaki King George wa gatatũ na gũtuĩka Prime Minister wa gatatũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 thutha wa Boris Johnson na Liz Truss gũtiga wĩra. As returning officer in the leadership election, I can confirm that we have received one valid nomination. Rishi Sunak is therefore elected as leader of the Conservative Party. Rishi Sunak aranĩrĩirwo ta mũtongoria wa kĩama gĩa Conservatives thutha wa Boris Johnson ũrĩa ũrendaga gũcokereria ta Prime Minister hamwe na Penny Mordaunt kwĩyeheria kĩhĩtahĩtano-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mbere Sunak oigĩte gũtungata na ũigĩrĩrĩki na wĩnyihia nĩguo gũteithũra mathĩna marĩa mang'etheire Ngeretha hamwe na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa Liz Truss araremirwo nĩ gũikũrũkia. I pledge that I will serve you with integrity and humility, and I will work day in, day out to deliver for the British people. Liz Truss ũrĩa waiyũkirie ũtongoria thikũ 2 mbere ya Queen Elizabeth ahurũkĩte atigĩte wĩra thutha wa thikũ 44 akiuga nĩ aremetwo kũruta wĩra ũrĩa erĩire raia a Ngeretha. Truss nĩ arĩkĩtie gũtabania mũcemanio wake wa mũthia na maminista. President wa America Joe Biden ni anyitanĩire na raia a Ngeretha gũkũngũĩra ũhotani wa Rishi Sunak akiuga rĩrĩ nĩ ikinya inene rĩa gũtambũra andũ arĩa kĩhumo kĩao ti mabũrũri ma rũraya no marĩ na kĩheo kĩa wathani. Pretty astounding. A groundbreaking milestone, and it matters. It matters. So many Asians living here, and I am living here in this country about 42 years, since 42 years, you know. So it is a long time. So anything can happen, you know, when you are living in a multicultural society, you know. So anyway, all the best for Rishi and for our country. Rishi Sunak aranĩrĩirwo hĩndĩ ya gũkũngũĩra thigũkũ ya Diwali ĩrĩa ĩrĩ igweta inene na bata mũnene karenda-inĩ ya dini ya kĩhĩndĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.